Angĩkorwo ndũgathorie na wona mbara wagĩrĩirwo kũra Ĩni. Ũngĩhota. Ĩĩ. No rĩmwe rĩ, ndũngĩhota. Ĩĩ, rĩmwe ndũngĩhota. Rĩu ũkora na kũrĩa rĩ, ũcio Aca, ũrakũhũra. Rĩu rĩ mũndũ nĩ agĩgũkorire o harĩa ũkĩrĩ. Nĩ akĩingĩrire ta gwaku nyũmba. Ĩĩ, nĩ ngagera harĩa rĩu ngamũtũrĩkanĩria. Ũkĩmũnengera rũthĩa rũrũ rũngĩ. Ndingĩthiĩ ũguo. Rĩrĩa ũkiuga ĩhĩ, na rĩu ningĩ wone atĩrĩrĩ, ona we wenyihia ndwĩ he hĩndĩ ũngĩũka wĩre mũndũ atĩ ndiĩ na ũru, ũrenda atĩa, ũkĩmwarĩrie wega. Rĩu ona wenyihia nĩ hĩndĩ arakũnina. Arenda gũgũtagarara hĩndĩ ĩyo rĩu. Ĩni, kana atĩa, nĩ ndahunjia ũru, pastor? Hau no aria ma. Ĩni. Ĩ, tondũ mũndũ ambaga kwĩnyihia. Rĩu ũgakĩaria gũkĩnyihia tondũ ndũgũkĩbangĩte mbara. No angĩkĩona rĩu nĩ agwĩkũnina na nĩ wĩnyihirie, nĩ ũkomire thĩ. Kana nĩ wĩnyihirie ũthire rĩ. Ikĩo gĩkundi wahota kũmũnyita iniũrũ ĩ. Gĩtĩkie Ngai akũhe hinya wa Samsoni. Ecirie nĩ mbara ũkũhithĩte. Ũngĩkĩona nĩ wĩnyihirie na nĩ no ndũkambe kũrũa. Mũndũ ambaga kweherera mbara. Nĩguo. No ĩngĩtuĩka nĩ gĩgũkorire rĩ. Rĩu ũgakiuga reke. Kahĩtũka na mũndũ. Ĩ, kana akorwo ũkĩhana tani ũgakiuga mbu. Gatonye kangiuga mbu. Gatonye kaba. Nĩ ngũmiuga. No uge mbu, Gatonye. Nĩ kaba uge mbu, reke Nĩ ngwĩre. ndirikanaga niĩ. Mbu nĩ gũteithia. Ndĩrutaga na guka witũ. Hĩndĩ magire kũrĩhwo mbeca marutĩte wĩra wa gũthondeka barai. Makĩaga kũrĩhwo mbia nyingĩ. Maikarĩte o ũguo, agĩcoka akĩigua Kenyatta rĩu president rĩ e Gatũndũ. Makiuga megũthiĩ Gatũndũ ĩ kwĩra Kenyatta amatetere marĩhwo mbia. No rĩu gwa Kenyatta nĩ ũkĩingĩra. Ndũngĩingĩra. Ah, magĩthiĩ rĩu mathiĩ hau hakuhĩ na ngĩti rĩ, mathiĩ hakuhĩ na ngĩti makĩingatwo nĩ borithi. Guka arĩ kichwa mbaya, akiuga ndekwehera, no arehera hau ena mbia. Oigire mbu. Are you serious? Kũu nĩkuo arutire mĩnyonyo we. Oigire mbu, Kenyatta akĩigua e nyũmba. Are you serious? Ĩ, Kenyatta akiuma na pajama, akĩmũria mũndũ no kiuga njĩtagwo Gatonye. Ĩ, nĩ kũhararĩ nĩ kũhararĩte mũnene. Ĩ, niĩ wanyona ũguo na ndiĩrĩga kũrĩa. Akĩringwo kĩndũ. Nĩkĩ? Nĩ ndarutire wĩra, nĩ ndagire kũrĩhwo mbia ciakwa, no akĩrwo thiĩ kũna ũrĩhwo. Nowe warĩhirwo, acio angĩ magĩtunywo. Nĩ mbu nĩ yamũteithirie. Mbu nĩ yamũteithirie. Oigire mbu, njiguaga ĩgwĩkire kuma kũrĩa Icaweri. Nĩ ĩgwĩkire haha Nairobi ha Mũthibari. Ũtarĩ mũhũtu. Kamande wake augaga atĩ mũthuri akwambĩtwo na mbu ithatũ tu. Ĩ, wauga cia ithatũ ciaku nĩ ciathira nĩ ũguo. Ũtigĩtie cigana we? Kũu nĩ gũkaya niĩ. Na kaninĩte. Niĩ rĩa ngũni rĩa ngũanirish. Aya, Pastor Jane arĩkĩtie gũkinya nĩgetha tũkorwo tũkĩrora maũndũ megiĩ mĩciĩ na tũgakena na tũgacokia ngatho mũno. Pastor, amba ũtũgeithie, njoke ngũrie kĩũria kĩu kĩngĩ ngwendaga gũkũria. Thank you. Athikĩrĩria aitũ othe, nĩ ndamũgeithia na ngacokeria Ngai ngatho nĩ mũthenya ũyũ, na ngamenya Ngai ena mũbango mwega igũrũ rĩa bamĩrĩ yaku ũrathikĩrĩria, na angĩkorwo ndũrĩ na bamĩrĩ, he kaũndũ ũkũhĩga. Ĩĩ. Sure. Kĩũria kĩu kĩngĩ ngwendaga gũkũria, barabara ihana atĩa? Tondũ nĩ ndĩreciria gũkĩrĩ ona tũndũ andũ mara ira nĩ kũrarĩ kũndũ kũmwe gũtarĩ kwega. Reke njuge no rĩu niĩ nyumire tene mũno mũno mũno. No ira mĩena ĩyo ya nakũu no niĩ ndĩkĩ mũndũ wa Islander. Na rĩu kũu nĩ gũkoragwo na andũ tũtukanĩte kabira ciothe. Nĩ kũraigĩtwo mbu, ngaigua na hau Kayole gwĩ kũndũ maraikũrũkire na maranjia kũhũra ngari na mahiga. Rĩu ithuothe tũragĩbocirwo mũndũ agĩethe kĩnyamũ kĩhutie. Either ũgĩthiĩ ũkuĩte na magũrũ, arĩa ndonire andũ othe magĩikũrũka makuĩte ihuti, kana ĩkĩre ngari-inĩ. No Ngai nĩ atũteteire tondũ kũrarĩ na guoya mũingĩ mũno, kwĩna tension. I know, I know. Ĩ, na rĩu nĩ ũkuona ũhobanĩirie andũ acio tiga ũguo mũkuga nĩ ũkũigua guoya. Hau ndũrĩ na wakugĩra mbu tiga Jehova. Nĩ ũkuga ũkũigua guoya. Ningĩ Nairobi ĩno nĩ gũkoretwo na maũndũ maya ma andũ gũtharĩkĩrwo na No andũ kũgerwo no rĩu ngero. ndaiguire nĩ marathire Karen. Ĩ, maraimire kũu othe marathiĩ Karen. Koguo rĩu kũrakĩamba kũhorera. Sawa sawa. Kĩũria kĩu kĩngĩ gĩa kũrĩkia nakĩo tũtanaingĩra ciũria ici ingĩ cia maũndũ, Pastor Julius ahana atĩa? He's fine. Ena gasabatiko. Oh, e holiday. Getagwo gasabatiko. Gasabatiko nĩ gatwo na njĩra nguhĩ. Nĩ ka holiday. Oh, nĩ ka holiday. Okay. Sabbath rĩ. Ĩ Sabbath. Nĩ kũga kũhurũka. Sure, sure. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai ahurũkire. Ko kĩo kĩngĩ gĩa kũhurũka nĩ sabatiko. Koguo ena kabreki kanini. No nĩ egũcoka. Okay. Ena gasabatiko kanini. Reke mũndũ nendaga kwamba gũikĩria. Angĩkorwo nĩ gasabatiko kau nĩ kega. Gasabatiko. Nĩ harĩa ndamwaga wiki ya kerĩ ndagĩciria eke njũrie. Ndarĩ na ũguo na nini. Mũndũ nĩendaga kũria mũrata wake. Mũrwaru ndarĩ na thĩna. No ngwĩciria nĩ kanyamũ getagwo sabatiko. Pastor Julius ke enjoy na nĩ aratũigua. Good. Ke enjoy gasabatiko kau. Na mũndũ e gasabatiko ndarĩaga irio cia kawaida, arĩaga tũirio tũcebecebe. Ni rĩu. Good. Aya, ke tũingĩrĩre ciũria na nĩ andũ aingĩ mũno matwandĩkĩire SMSs kũrĩ andũ marakĩũria ciũria cia maũndũ marĩa mamatindĩkĩte. Icio nĩcio itũmĩte tũkĩhane tũgũcicokia. Nĩ kũrĩ andũ maroiga niĩ ndirĩ na kĩũria, no wega ngamũmenyithia twĩ hamwe. Ona message ĩyo nĩ tũkorwo tũkĩmĩamũkĩra na ngatho, so thank you so much. Na tũkwambĩrĩria na message ĩno. Gĩkĩ nĩ kĩũria kĩa mũndũ mũthĩnĩku, aroiga kuma mbũtwo wĩra gũkũ matharau nĩ maingĩhire, ndiheagwo irio, nĩ ngĩre njĩkĩre na ndaga njikare, ona rĩmwe nĩ ũgũkora ũtigĩirio tũirio ũguo tũnini twa kwĩruta ho, nguo ndihũragĩrwo, ihoto ciakwa cia kĩnyũmba nĩ ndoimirwo nĩ ciathirire, nĩ matharau maingĩ mũno. Mũndũ ũyũ nĩ kũnduria ngoro biũ aranduria, kũrumwo kwanja hĩndĩ ĩrĩa ndacoka itarĩ kĩndũ tondũ ibarũa nĩ irakĩaga. Ta rĩu ũguo ndĩna thikũ 4 itonete kĩbarũa. Njugĩte ngũreka andurie ngoro biũ, ndĩrenda ngoro yakwa yure thakame piũ na njigue ruo piũ nĩgetha ndikanariganĩrwo. No njĩrai atĩrĩrĩ pastors, ingiuma thiĩ na gũkũ ndikanacoke. Oigĩte arenda ngoro yake ĩ bleed Nĩ etĩkĩrĩte situation. Atĩ nduria tu nĩgetha ndika arenda Ncore ngoro. na ndakariganĩrwo. Kĩandĩke. No rĩu nĩ areciria ingiuma thiĩ rĩ. Ingĩkorwo namba ĩmwe ndũrĩ na gwa gũthiĩ tondũ no ne mũndũ ũtarĩ na wĩra. Koguo hatirĩ bata ũthiĩ ũgathĩnĩke makĩria ũrĩa ũrathĩnĩka. Thaa ici ũrathĩnĩka ngoro, no hĩndĩ ĩyo ũgũthĩnĩka ngoro na mwĩrĩ. Tondũ gũtirĩ ũndũ mũũru mbona gatonyeta gũthĩnĩka wĩ mũhũtu, kũhũta kwa mwĩrĩ. Na rĩu ũgathiĩ nakuo ũkaingatwo. Ingiuga namba ĩmwe mũtumia ũcio ti mũũgĩ. Na nĩ njugaga mũndũ ũgiaga mũndũ tondũ hihi maũndũ make nĩ maritũha rĩ. Kweli kweli nĩ wendete kana nĩ indo ciaku wendete? Sure, sure, kĩũria kĩega. Tondũ menye bwana Gatonye ona indo cia arata, ona Bible yugaga atĩ ona mbeca nĩ cirĩ arata. Mũndũ ũyũ nĩ wĩra waku na security endete kana nĩwe, tondũ mũndũ ũkũgarũrũka o rĩmwe rĩ, na hatirĩ gĩtũmi kĩngĩ hihi akorwo no kĩu tu kĩa wĩra rĩ, nĩ egũtũma ruo na ithuĩ tũkĩgĩa na ciũria nyingĩ. However, Ngai nake rĩ, rũciũ rwake rũtimenyekaga. Ndũkamake wĩyũmĩrĩrie. Na twĩtĩkie nawe atĩ Ngai mũthenya ũmwe nĩ egũkũgarũra maũndũ. No maũndũ maku to mekũgarũrũka, gũtirĩ mũndũ ũtũraga hau rĩ. Nĩ wohĩga. Ngwĩciria maũndũ maingĩ mbona Gatonye Ngai endaga tũhĩge. No hĩga no amenya mũndũ ũrĩa mũikaranĩtie nake. No nĩ mũtumia ũtekũne tũbeca twaku tuothe, tondũ no amenya rũciũ kũngĩkaneka kaũndũ rĩ, wĩ wiki. Hau nĩho ndĩmeraga gĩa na ka akaunti ka hĩndĩ ya mbura ta ĩno. Hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ na ha kwĩgitĩra. So ingiuga atĩrĩ wĩyũmĩrĩrie o ũguo wĩyũmĩrĩirie, no menya nĩ kahinda gaku wĩ cukuru. Ĩtagwo learning. Na warĩkia gũthoma maũndũ marĩa mothe ũgũthoma, ĩtĩkĩra kũmũrekia na ũkamwĩra wona wĩra. Niĩ ndagũthoma nyina wa ng'ania, hĩndĩ ĩrĩa ndagĩa thĩna gwathiĩ ABCD, no tondũ ndona wĩra, nani he maũndũ ngũcenjia. Tareke njũrie ciũria igĩrĩ tu, na nĩndetĩkania na ndeto icio ciothe wagweta. Ciũria igĩrĩ ndĩrenda kũũria nĩ rĩrĩ, mũndũ wehĩtire nĩ for better or for worse, tũgũtwarana nawe gwĩ kwega na gwĩ kũũru, no nĩ anyonia wega atĩ gwĩ kũũru ndĩika. Ndũkuona gũikara nake ona thikũ ĩngĩ ĩmwe ũrathiĩ na mbere na kwĩingĩrĩria mũtondo. Yes. True, bwana Gatonye. Ĩ ũngĩgathiĩ na mĩaka no ĩragĩthiĩ, ũkũre, wage hinya, ona wage megutha macio ma gũteng'era kabarũa. Mũndũ ũyũ agagũtiritia atĩa? Ĩ tondũ rĩrĩ, ndagĩkuonia science. Atĩrĩrĩ bwana Gatonye, Nĩ njigua haha tũkĩhũthĩra kiugo red flags, mũndũ atanahikania he maũndũ mũndũ onaga, ũkona mũndũ hihi nĩ agakũ mistreat, ũkona mũndũ nĩ thamburi njega, ũyũ nĩ mũkirĩrĩria. Ũgĩhikania rĩ, andũ maigaga atĩrĩ mũndũ akĩgũra kĩndũ buyer beware. Sure. Rĩu rĩ, he maũndũ ũtambire gũceka. Na rĩu we tondũ wahikanirie rĩ, chaguo ni lako. Hatirĩ na gĩtũmi kiugo-inĩ kĩa Ngai gĩa gũtiga mũtumia ũyũ, no hena gĩtũmi gĩa kũhĩga. Na nĩkĩo ndaiga atĩrĩrĩ, ona ũngiuma ũthiĩ ũgũkorwo ngĩ na mawathe matiganĩte bwana Gatonye. Ũgũkora mũndũ ũragũthekia kinya agakũrugĩra tũ pancake kĩ, no hihi agagũtiga agathiĩ kũrĩ ũngĩ. Koguo rĩ, nĩ kaba ũyũ ũkĩmenyerete ĩ, nawe ũhĩge. Uge kuma rĩu, kĩrĩa ndĩrĩmũneaga nĩ kĩrĩa ndĩrĩmũneaga, kĩrĩa ndĩrĩhithaga nĩ gĩakwa gĩa future. Na ingĩkanorio nĩ mũndũ nĩ ngaiga atĩrĩ, ndĩcihithaga tondũ nĩ ndathomire. Na ndĩcihithaga tondũ nĩ ndohĩgire. Na ndirĩ na guoya wa kuga atĩrĩ, niĩ ndĩ mũthuri ingĩoyaga percent ka mbeca ciakwa ta 10 kana 10 na kĩndũ, ngaiga. Nĩ njige 17. Ĩ nĩ aige kĩndũ kĩngĩmũteithia tondũ ona angĩthiĩ thibitarĩ egũteithio nũ? Acoke oe medical cover. Andũ rĩmwe no mũhaka makohĩga. Oe medical cover, na acoke agĩe na ndũgũ njega na ciana ciake. Kahinda gaka ũtarĩ wĩra, tuma ndũgũ na ciana ciaku. Tondũ icio nĩcio cigagũtetera. No, tũngĩmwĩra mũtumia ũyũ ti mũrata waku. Ti mũrata. Kĩhiko gĩkĩ gĩtirĩ ndũgũ. Bwana Gatonye no ihiko nyingĩ itirĩ ndũgũ. Let us first get there. Ihiko nyingĩ ndũgũ yakuire tene, nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Hihi ona mũthuri ũyũ he handũ anachangia. Ndũgũ ĩyo gũkua. Ndũngĩmenya hihi kana onire wĩra ũyũ agĩthiĩ akĩgĩa na kahiki. Kaingĩ atumia mabehavaga ũndũ nĩ ũndũ wa kaũndũ gekirwo gakĩmũhe ruo. Na ruo rwa atumia rũtithiraga na ihenya bwana Gatonye. No, no, ruokire ũyũ wabutwo wĩra. Ndũkĩru maũndũ, all things are bad. Nĩ wanduririe ngoro, ndũrĩ na wĩra. No njuge atĩrĩrĩ, gũtiagĩrĩire. Mũtumia ũhũthĩra ũgĩ, nyitĩrĩra mũndũ ũyũ, na mwanjie gũcokia ndũgũ yanyu ya kĩhiko. Okay. Haya, ke tũthiĩ na mbere na ciũria. Pastors, mũrĩega. Mũno. Niĩ ndiendete anake. Na ti ũhoro wa mbeca, niĩ nĩ nyonaga mbeca ciakwa. No harĩa thiaga ngarora anake, ngona tũtirahotana na ngona mena wana. Ngeragia kũdate mũndũ wa my age, ngaremwo. Ndĩna 26 years. My last boyfriend arĩ 51 years. Twatigana ngiuga nyambe ngerie no korwo nĩ anake itacemanagia na arĩa tũngĩhotana. Rĩu nĩ njĩtĩkĩrĩte atĩ niĩ ndiendaga anake. Ndaiguaga anake makĩmũtwarithia wega, ndaiguaga mena mena mbũthi njega. Aigua mena wana kũringana nake. Rĩu arenda agakĩenda atĩa ndangĩtũrĩkĩrie. Arenda vintage, arenda aroria kĩũndũ gĩkĩ rĩ, nĩ kĩũndũ No kwandĩkirwo message ĩyo. Ĩĩ. Nĩ Gatonye kwandĩkagia kana nĩ ngurubu? Aca ti yakwa ĩno. Ti yakwa, nĩ kĩũria. Nĩ kĩũria ũria. Arenda vintage. Nĩ gathĩna nako, ngwĩciria kĩũria kĩrĩa aroria rĩ, nĩ kĩũndũ ndĩ nakĩo ĩ, nĩ kĩũndũ kĩa mũrerere ĩ, kana no kĩũndũ nomo akĩĩtĩkĩre ũguo ahana. Reke njuge maũndũ merĩ, ndũrĩ na ũndũ mũũru nawe. Tondũ bwana Gatonye twĩragwo atĩ cukuru itũ ya mbere nĩ kũrĩa twaciarĩirwo. Na ũrĩa warerirwo. Na mũciari ũrĩa wakũrerire. Na environment ĩrĩa wakũrire nayo. Ĩyo nĩyo cukuru yaku ya mbere. Na kwĩ tũirĩtu twĩ tũnini twanjirie gũtua, we ĩko, makagimario mbere ya mĩaka yao. Emotionally na psychologically mũndũ agatuĩka atĩrĩ, nĩ ta ateng'erio mbere ya mĩaka yake. Ona gwĩ tũirĩtu ũguo tũkĩotiga wana wa gũthaka. Ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthaka. Ngwĩciria mũndũ agĩrĩirwo kũgera stage ciake ciothe. Ndikwenda kuga he stage ya Ramis, tondũ still nĩ kũrĩ andũ hihi makoragwo he mena vision nene mũno. Ũhihi kĩrĩa nakĩo nĩ maono manene mũno. Na maono ma kũraihu. Hihi atũngana na mũndũ akaigua aramwĩra mathiĩ haha disco kĩ. No we maono make nĩ rĩrĩ, kaĩ tũtangĩgũra kĩea. Which is also a very positive thing. Kuma maũndũ nĩ merĩ, Ngai nĩ egũkũhe mũndũ waku, wĩna maono ta maku. Number 2, ũngĩkĩigua biũ biũ kwenda vintage rĩ, mekuo, no ndũkoe mũndũ wene. Nĩ kũrĩ vintage meho mahurũkirie atumia, nĩ kũrĩ vintage angĩ makorwo metereire kĩ? Metereire mũndũ wa gũka. Ũngĩona vintage ya 51 52 ĩtarĩ yahikania ĩyo nĩ kauzi. Bwana Gatonye ũcio ĩ hakona ĩ he ciũria nyingĩ, hena ciũria nyingĩ ũkĩranja. Mũthuri wa mĩaka 51 aingĩ nĩ makoragwo makĩhikanĩtie by 51. Yes. Na namba 4 ndĩkĩmwĩre twabanga singles ũka nĩ ũkaigua na athuri meyaragia ũguo na tũtiũkaga kũ match make, nĩ ũkagĩa na meciria mangĩ ma kũhĩga. Ohota gũkorwo no kĩone vintage kũu yakuĩrĩirwo na one mũndũ ũyũ na mekuo Bwana Gatoya nĩ andũ ega na ngwĩciria meciria make me level icio. Mũndũ progressive ngwĩciria ti wana enaguo nĩ mũndũ progressive agenda mũndũ kwaria maũndũ ma nakũu maũndũ manene. Ho vintage ya 50 51 nĩ ĩtigĩte ũrimũ wĩho wa tũmwana twa 25. Ache ona kuma 35 ndĩ vintage yo maremanirwo nĩkĩ? Sure. Anyway, koguo no kone uguo pastor uga no kone we wina meciria tu. No ko meciria maku nĩ me 50 mwĩrĩ nĩguo wĩ 26. Nĩ gũkoragwo ũguo kwa njĩrĩtu nĩ nĩ mamachuaga mũno. Psychological airĩtu nĩ tũmachuaga. Okay. Mbere ya thuri at a certain age. Okay. Haya tũgũtithia o hanini tũcoke tũthiĩ na mbere gũkũ nĩ gwa Kameme FM na ngĩũka nĩ ngũkwĩra ũhoro wa Uwezo Maize Meal kana ona ngwĩre thaa icio gũtwandĩkĩre haha. Uwezo Maize Meal nĩ mũtu wa ngima ũrĩa ũraruga ngima classic, ngima yagĩrĩire kũrĩ mũndũ wothe, nĩ mũtu fortified. Ũyũ nĩ mũtu wĩna added nutrients ya gũtuga na kũrora mwĩrĩ waku, ndũkoragwo na aflatoxin. Ũyũ nĩ KEBS certified, thogora nĩ mũbacĩrĩre. Mũtu ũyũ nĩ ũronekana ithimi mwanya mwanya, ũthondeketwo nĩ kambuni ĩhotanĩire, kambuni ĩtagwo Uwezo Maize Millers. Wathiĩ nduka-inĩ wethe mũtu ũyũ wa Uwezo Maize Meal, mũtu wa kũruga ngima njega. Na ũngĩenda kwaranĩria na kambuni ĩno, namba ya thimũ nĩ 0758 635 890. Petroleum jelly sour, you like no other. Sour petroleum jelly sour, you like no other. Be easy to spread, ukipaka so smooth. Cheeks to heels, no more dry skin. Sour petroleum jelly sour, you like no other. Ni poa na ni easy to spread, ukitaka jelly non-sticky, use sour instead. Sour petroleum jelly sour, you like no other. New Sour Petroleum Jelly. Sour moisturizes and repairs dry skin like no other. Great quality product from Pwani Oil. Bado uko katululu, wakati ni sasa wa kuingia digital. Neon Smarter 2 ni simu ya 4G ya kuaminika na nafuu kabisa kwa shilingi 2999 pekee. Harakisha before stocks last. Ukiwa na Neon Smarter 2, mambo ni rahisi zaidi. Nunua favorite apps au games kwenye Google Play kwa kutumia M-Pesa. Ni rahisi. Fungua Google Play Store app yako, kisha gusa picha ya profile. Chagua Payments and Subscriptions, alafu Payment Methods. Bonyeza Add M-Pesa Express, alafu bonyeza Enable. Usikose, pata Neon Smarter 2 leo kwa shilingi 2999 tu kwenye Safaricom shop au dealer aliye karibu nawe, alafu link M-Pesa yako na Google Play. Safaricom, maisha poa ni digital. Haya, ke tũthiĩ na mbere na gũcokia ciũria no na tũtacoketie ciũria ũririkane kĩhĩtahĩtano gĩa Shinda Milioni na I&M Bank. Kĩhĩtahĩtano gĩkĩ nĩ gĩcokete na hawe wahota gũkorwo wĩ mũhotani wa ciringi mirioni 1. Hena ciringi mirioni 1 irehotanĩrwo thutha wa mweri ũmwe tondũ hena draw every month, na draw ya mbere nĩ ĩkĩtwo, he mũndũ ũinũkĩte na ciringi mirioni ng'ima. Oho oro kiumia hena andũ 10 marathiĩ na ciringi 50,000 oro mũndũ. No ririkane gũtirĩ ũndũ mũnene ũrendwo wĩke, ũrabatara tu o kũingĩra akaunti-inĩ yaku o deposit ciringi kuma 2,000. O harĩ ciringi 2,000 iria ũkũ deposit thĩinĩ wa akaunti yaku ya I&M Bank, ici nĩ irakũnengereria point ĩrĩa ĩragũikia thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ kĩa Shinda Milioni na I&M Bank. Nĩ thaa 2:47. Martha ũkĩmenyithio nĩ Sawa Lotion. Sawa Lotion nĩmo maguta marĩa marutaga wĩra ngothi-inĩ yaku kwa ihinda iraya. Maigaga ngothi yaku ĩrurĩte o wega na ĩrĩ njororo mathaa 72. Kuma Sawa Glycerin ĩrĩa ĩtũmaga ngothi yaku yororoe o nginya Sawa Rich Coconut Butter ĩrĩa ĩtũmaga ngothi yaku ĩtheũke. Oho mũndũrũme agakenera Sawa Men's Cool Burst na Sawa Men's Hydration Boost. Ikara ũrĩ fresh, ũrĩ mũtheũku, ũrurĩte na ũrĩ na mũtararĩko wa kũgucĩrĩria mũthenya ũrĩ wothe ũrĩ na Sawa Lotion. Mwarĩki wa wonjoria ũkĩreherwo nĩ Safaricom Business. Kwaga kũrĩhwo kwa arĩa marutĩire thirikari wĩra nĩ mũhĩnga mũnene harĩ ũkũria wa ũtonga na wonjoria wa bũrũri. Ũũ nĩ kũringana na kĩama kĩa ataaramu a ũtari wa mathabu ISPAC arĩa macakaĩte kuongerereka kwa mathirĩ ma arĩa marutĩire thirikari wĩra kana kũmahe motungata ngũrani. This is a matter of life and death for Kenyans. When we have those pending bills, it actually means that every day 300 million of suppliers to the government are not paid. And this has a lot of bad consequences in the economy. My call for action will be, what is the next step? And the next step should be the implementation of the audit recommendations. There should be actually a framework where it is a mandatory need for that implementation. Kĩama gĩkĩ gĩkoria amemba akĩo gũkoragwo na ũigĩrĩrĩki rĩrĩa mararekereria riboti ciĩgiĩ mathabu ma honge cia thirikari, amu no makorwo makĩnyita itemi nene harĩ kũhũrana na mĩhũthĩrĩre mĩũru ya kĩgĩna kĩa mũingĩ. It's about poor physical discipline. We should all be conscious of the fact that as accountants, the financial reports we give are supposed to reflect a true and fair view of the state of affairs, and let that state of affairs be a healthy state of affairs for the sake of our country. Mau nĩmo marĩ kĩarĩki-inĩ kĩa wonjoria ihinda-inĩ rĩrĩ gĩkwendera ũtheremu wonjoria-inĩ waku citagwo Gĩkama wa Mwaura. Kameme kayũ kĩrĩki-inĩ gĩa thũgũrĩ wareherwo nĩ Safaricom Business ĩkoretwo ĩrĩ mĩaka 16 ya gũkũhe teknology ũgĩ oro ũndũ ũmwe na gũkũnyitithania na arĩa ũbataire nĩguo gũkũria biacara yaku. Kũhetũkĩra mũtaratara wa Grow, Safaricom Business nĩhotete kũhe akenya arĩa marĩ biacara-inĩ ũrutani oro ũndũ ũmwe na kũmateithia gũkinyĩra thoko iria cingĩmateithia gũtheremia biacara ciao. Safaricom Business, powering progress. Haya, katucokererie ciũria-inĩ na o rĩngĩ ngũririkanie ũhoro wa mweri ĩmwe Novemba kambuni ĩno ĩtagwo Herencia nĩguo magagĩkorwo na mũthenya mũnene wa ũheani wa title. No takinya ngomberie kaũndũ gaka o harĩa mbere. Kambuni ĩno ya Herencia nĩ kambuni ĩrutaga wĩra wa wendia wa mĩgũnda na mena mũgũnda marakwenderia oro haha Thika Super Highway Exit 16 barabara-inĩ ĩtagwo Bob Harris Road. Kũndũ gũkũ mekĩte maũndũ maingĩ, ĩno nĩ gated community, makairiga magekĩra kĩhingo, maũndũ ma security me sawa, menjete nginya maĩ, magacoka makagaya mũgũnda ũyũ wega. Thogora ũrenderio 4.2 million na no ũrĩhe kahora kahora, na mũgũri ena wĩyathi wa gwaka nyũmba o ũrĩa angĩenda. Ũngĩkĩenda no magũnyitithanie na architects na andũ angĩ arĩa megũgũteithĩrĩria. Na mweri icio ĩmwe mweri-inĩ wa Novemba nĩguo magagĩkorwo makĩheana titles. Namba yao ya thimũ nĩ 0798 444 111 0798 444 111. Katũthiĩ na mbere na ciũria iria twĩ nacio. Ũyũ aroiga niĩ ndĩ divorced, nĩ ndatunyirwo mũka nĩ gĩtonga o kĩrĩa kĩanyandĩkĩte wĩra na ndirĩ na thĩna anyway. Nĩ ndetĩkĩrire. Ngoretwo ngĩndĩti mũtumia wĩna ciana nene teenagers. Nĩ mwega mũndũ wĩna ma ideas ma mũciĩ, no thĩna nĩ atĩ nĩ mũnyui njohi mũno na company yake nĩ ya irabu, company yake ya irabu nĩ arũme, no aroiga erĩ ndĩ gũceto. Njũre pastors thiĩ kubukubu kana hihi no agĩcenjie. Nĩndanyita atĩ athiĩ kubukubu. Ĩni we. Reke njuge atĩrĩ, Bwana Gatonye he ũndũ tũkugĩte ũhoro wa mũthuri ũcio ũngĩ. He maũndũ onete atĩ mũtumia wake ndarĩ bata na mũthuri ũyũ ta mũrata. Rĩu mahikania nĩguo arona thĩna. Mũndũ akuga nĩ egũcetwo agĩrĩirwo gũkorwo akindĩrĩtie rĩu. Araiga nĩ ngakindĩria wahikia. Niĩ njagĩrĩirwo gũkorwo nguonete wĩ mũndũ mũkindĩrĩku nĩguo ngũhikie. Ĩngĩ gũkorwo njĩra ĩyo ĩngĩ ti ĩtĩra atĩ rĩu niĩ nĩ ngũkũrehe gwakwa woka gwakwa rĩu nĩ ngwanjia gweterera nyone ũgĩcetũ nĩ gũcetũ rĩu no iga nĩ process ya mĩaka ĩngĩ 3 ũgwĩka atĩa nĩ no ume rũgĩo-inĩ wĩkore mwaki-inĩ hau nĩ homa no ume rũgĩo-inĩ wĩkore mwaki-inĩ ũkiuga rũgĩo nĩ rũhiũ wĩkore rĩu wĩ mwaki-inĩ ingiuga atĩrĩ haha nĩ mwaki-inĩ tondũ mũndũ ũyũ rĩ niĩ ndirĩ na thĩna na past ya mũndũ no ndĩ na thĩna na rĩrĩ ndarenda kũmĩtiga akĩheo mĩhehu rĩu aheo mĩhehu kinya rĩu na nĩo nĩ mũrenda mũhikanie atĩ nĩ ngacenjia nena maidia mega ma mũciĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ maidia ma mũciĩ maidia ma mũciĩ nĩ maingĩ mbona Gatonye nĩ ũrĩa matiganaga no kĩrĩa gĩatũmire ateo nĩ ũrĩa rĩ nĩ ũndũ wa mũthuri ũngĩ arenda gwĩcokia gacaikũ o kau nĩkĩ mũtumia ũkorwo ena ciana ti thĩna tondũ ona atumia manahika na ciana matuĩka atumia a bata hau hati ndirĩ na thĩna icio yakwa nĩ rĩrĩ ndarenda gũcenjia kindĩrĩke ta mũndũ enda gũthiĩ gũikara thĩ gwake na merĩ bado ekũgũrũ haha kũgũrũ kũmwe na kũngĩ ndarehe magũrũ merĩ haha ĩni akindĩrie gwake na no igua company nĩ arũme nĩ arũme koguo ũyũ rĩ ahota o gwĩkora o harĩa hagũtunywo egũcokia sacco ĩyo na maita maingĩ mbona Gatonye gũtuĩka mũndũ wa kũ-divorce rĩ nĩ ũndũ wa kĩronda kĩu matarĩ kĩabu mekoraga macoka o harĩa marĩ ingĩra mũthuri amba ũikare ũhone amba ũhone kĩronda tondũ tũtikĩwagĩte rĩ amba ũhone piũ piũ waiga rĩu nĩ wĩtĩkĩrĩte rĩu gwĩtĩkĩra nĩ stage ya mbere kũhona nĩ stage ĩngĩ ũndũ kuga atĩrĩrĩ rĩu no njĩtĩkie Ngai ahe mũndũ ũngĩ ta reke njũrie nĩ kũrĩ andũ hĩndĩ ciothe matuĩkaga attracted kũrĩ andũ oru ũgakora nĩ kũrĩ ta mũirĩtu tu kĩũndũ kĩa nature ũrĩa ũhithanĩtio atĩ endaga o imũndũ njũru imũndũ rough ciĩtagwo bad boy nĩ kũrĩ kĩũndũ ta gĩkĩ atĩ nĩ kũrĩ airĩtu mendaga acio metagwo bad boy ũkona mũirĩtu nĩ arahũrwo nĩ uma kũu tondũ ona agĩrwo nĩ aciari agathi kũrĩ ũngĩ nake no aramũhũra kana no ara-cheat nake no ara-cheat reke njuge atĩrĩrĩ kaũndũ kau gakoragwo ge thĩinĩ wa mũndũ nĩ self esteem ya mũndũ ũcio nĩ ũndũ psychological ũkona mũndũ ũyũ he kĩrĩa kĩmũgucagia he andũ acio either kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩmũgucia mũtumia ũyũ rĩ nĩ hihi nĩ mathabiga ũguo ũraigua akĩoe maidia mega ma mũciĩ rĩ agĩa na comfort ya mũndũ ta ũrĩa mũndũ agĩa na nyina na ingĩ nĩ magucagĩrĩrio macoka gwĩkora ti wendo nĩ comfort ya metĩte koguo twamwĩra akorwo nĩ mũkĩnyua nyuaga nake ũgacoka ũkamũtiga o kũu ndũkaingĩre aremwĩraga inũke thaa cigana akaruge mũikarĩire cina tabu inyuerĩ na agakwĩra wangorire o haha anyway na njĩra nguhĩ twakwĩra we tinakuorota akorwo nĩ wenda kũra kubukubu nĩ rĩu nĩ nao aya tũgũtithia tũthomerwo mohoro ma thaa 3 tũgũthiĩ na mbere na ciũria icio ingĩ thutha wa mohoro ma thaa 3 Kameme kayo tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona no twamũkĩre wega Sagana 101.0 FM mũtambo ũkĩmenya.